Gĩcagi gĩa Kĩamaina, kaunti ya Nyandarua nĩ kĩracakaya. Aikari maracakaya thutha wa anake erĩ kugwa irima-ini rĩa kũhĩtũkĩria maĩ ma giko makĩgeria kũhingũra kĩoro kĩrahingĩkĩte na marakua. Na andũ acio magũkĩte kũrehe gĩko thĩinĩ wa manhole ĩyo, kwoguo na nĩ monekire kinya magĩũka na raini, kwoguo gũtirĩ mũndũ wagĩire kuga atĩ andũ acio nĩ kũragwo. Ũmwe wao ũrĩa ũrerĩkana nĩ Makanga niwe ũrarĩ wa mbere kugwa irima-ini rĩu rĩa fiti 8. Rĩu gwĩciria magĩthiĩ kũhingũra manhole, gwĩciria ũrĩa tũreciria no komwe wao hihi amba kũgwa ka hihi thimo yagwa. Mwanake ũcio ũngĩ nake arakuire thutha wa gũthiĩ kũmũrora, aigua nĩ akirire mũno. Wakati vile nitoka huko chini nikakaribia kukuja, nikastukia yeye tena ameingia hapo ndani, kuangalia nikakuta wako watu wangapi, wawili. Huyo mwenye alikuwa chini sijui bila aliingia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Nyahururu ni augĩte atĩ anake acio erĩ mararutagĩra wĩra mũndũ kĩũmbe na ti mũgarũ na watho. Marima maya nĩ makoragwo na gas ĩtagwo hydrogen sulfide na nĩ gas very dangerous. Ũguo ũngĩingĩra thĩinĩ ũnine kĩndũ some minutes no nginya ĩkũgere ngero kana ĩkũrage. Ũguo ngwĩciria gas ĩyo nĩ ĩmũragire. Hihi ũyũ ũngĩ nake athiĩ gũkinyĩra. Nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ mĩrukĩ ĩrĩa yumaga cioro nĩ ũgwati mũnene na yaga gũkorwo nĩyo ĩramoragire. Mĩrĩ ĩyo ĩrĩ mocarĩ ya thibitarĩ nene ya Nyahururu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Wangari wa Njuguna.